Mathaga ma Rũrĩrĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Right, amukira ngeithi ciakwa mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV nĩ ikereka rĩngĩ rĩgemu mũno makĩria rĩa tabarĩra ya Mathaga ma Rũrĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, nĩ ikereka rĩgemu rĩrĩa rĩtũrehete Kayole Junction. Gĩtũmi kĩnene kĩa ithuĩ gũkorwo twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Katempa. Nĩ amu he mũndũ ũcio wĩinĩte, mũndũ ũgwĩtwo Katempa. Ikereka rĩrĩ nĩ rĩgũkinyanĩra, no we wĩinĩte akauga atĩrĩrĩ, na he mũndũ ainĩire, wendaga kũmenya kana nĩ hingagĩrwo nyũmba. It's over now. Tigana naniĩ. Right, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩwe ugĩte it's over now. Tigana naniĩ. Nĩ egũtwĩra nĩ weraga ũguo, but tabarĩra-inĩ ya Mathaga ma Rũrĩrĩ, it's not over until it's over. Tũmũhumbe thũmbĩ na tũmũmenye makĩria. Anyway, thabarĩ ĩyo yothe rĩ nginya ya Kayole Junction ngũririkanie ĩkinyanĩirio nĩ kambuni ngũthi ĩrĩa ĩtanyumaga ikuhĩ, kambuni ya AMG Realtors arĩa makwĩraga be the smart investor. Tuĩka mũigithia mũũgĩ, ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩkungio wara na gũtunywo mbeca. Ona we wĩ diaspora nĩguo ndũgakorwo ũkĩrira mũno makĩria. Aranĩria na AMG Realtors kũhetũkĩra namba 0796 888 555. No ngĩenda kwaranĩria na Ithaga TV ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra namba 23912 23912. Social media kana nenda ciothe ciokinyanĩria nĩ Ithaga TV. Ngĩhagĩrĩra ngari, reke tũtonye tuone arĩa tũgũkora, tuone kana nĩ tũkuona Katempa. Twende kazi nĩguo maũndũ maya tuone kana nĩ megũkinyanĩra. Thiĩ kana nĩ ngũkĩnyitwo ũgeni. Hai, kũhana atĩa? Njĩtagwo Gaturu wa Njeri. Karibu Gaturu wa Njeri. Na niĩ njĩtagwo Ann. Haha nĩ Chivas. Nĩ Chivas? Yeah, nĩ Chivas. Nĩ tabarĩra ya Mathaga ma Rũrĩrĩ. Ũmũthĩ tũretha mũndũ gwĩtwo Katempa. Okay. Twĩrwo ahurũkagĩra gũkũ. Katempa ikara ahurũkagĩra haha rĩrĩa arauma mawĩra-inĩ make. Haha niho hakoragwo he sana twarikaga waimbaji wa Kikuyu. Ta kina Samido, like last Saturday turarĩ na Samido, nĩwe aperformaga haha. Yeah. Haya, koguo Katempa tuge haha nĩ hokaga kũhurũka. Katempa nĩ hokaga kũhurũka na still no aperformaga handũ haha. So nĩ handũ hega. Nĩ handũ hega biũ. Yeah. Na karĩ gĩkĩ kĩa mwanya nĩ tũnyama twĩcama kana nĩ kĩĩ kĩendete ũguo? Haha twĩna nyama choma there, na twĩna chicken kienyeji and broiler, na still twĩna chips haha. Yeah. Koguo mũndũ ndangĩhũta. Mũndũ ndangĩhũta. Nĩ njũĩ ona Katempa harĩa rĩrĩ nĩ ahũnĩte kidogo. Of course. Nĩtwo tũkĩingĩra thĩinĩ tuone kana nĩ tũkũmũkora. Karibu. Asante. Sawa. Kwĩna nginya nyeni. Kwĩna na security gũkũ nĩ tight. Nĩ tight. Nyaje. Asante. Ũthiĩ no gũkũ nginya. Gũkũ nginya nyau nĩ ndĩrona. Gũkũ nyau. Nĩ cikona haya. Metha na ndĩrona katwakinya. Twakinya nĩwe Gatempa. Haya, mũthuri. Kwana rĩa. Mwakinya. Nĩ twakinya. Nĩ kwega biũ. Nĩ ndonio harĩa ũkaga. Haha ti ũngĩũkaga kũhurũka. Na tũtinahĩtia kĩhonge. Nĩ handũ hahoreru. Nĩ handũ hahoreru. Rĩu rĩ. Karibuni. Mũthuri ũyũ, asante sana. Yes. Asante sana. Mũthuri ũyũ rĩ, ũmũĩ na njĩra ĩhana atĩa mbere ya tũmũhumbĩte ngoga ya Mathaga ma Rũrĩrĩ? Okay, Katempa tũmũĩ ta mũrata witũ wa hakuhĩ as a Chivas, na nĩ aperformaga gũkũ sana, nĩ endetwo nginya nĩ kabira. I think nĩ mendete kĩrĩa bandi yake mũno. Yeah. Na ũngĩona mũndũ ũrendwo nĩ kabira na nginya ndaraigua rwĩmbo ũrĩa rũrauga no nĩ arwendete, rwĩna cama. Rwĩna cama biũ, nĩ mamwendete kabisa. Yeah. Rĩu rĩ nĩ twakena mũno na twacokia ngatho, rĩu no tũkũrekererie gũtũhe kanya tũthiĩ na mbere na mũthuri ũyũ. Okay, sawa, karibu sana. Reke tũgĩe na gĩikaro nake. Asante. Sawa. Bathenga. Nĩ twaigua maũndũ maku na haha. Nĩ ndwakĩigua. Nĩ ndaigua. Ũhendeire kĩ? No metwaigua, nĩ twaigua from the horse's mouth. Nona handũ haha? Handũ haha ndĩhendete tondũ gwakwa ti kũraihu. Njikaraga area ici. So nĩ like 7 minutes kutoka hapa. So ndĩkoraga ona hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na maũndũ ma gwĩka kana itarĩ busy mũno nĩ njũkaga kũhurũkanga haha. Alafu kĩndũ gĩa kerĩ, mũndũ gwĩtwo Chivas nĩ mũrata wakwa mũno. Na andũ haha nĩ arata, hakuhĩ andũ othe nĩ manjũĩ. Andũ aingĩ magwĩtaga Katempa tondũ ona niĩ ndagwĩta Katempa.
marĩtwa maku nĩ Katempa marĩa makinyanĩru marĩa me gĩbandĩ-inĩ marĩa waheirwo. Katempa nĩ rĩtwa rĩa kũrũria. Rĩu nĩ rĩrĩa teithano rĩtwa rĩtia kĩrũria. Rĩrĩa kũrũria rĩu. Marĩtwa marĩa ndahetwo nĩ aciari akwa njĩtagwo Nderitu wa Kagũnda. Nderitu wa Kagũnda. Yes. Ndaciarirwo Nairobi kũndũ gwĩtagwo Thika. Ĩndĩ aciari akwa maikaraga Thika nĩkuo marutaga wĩra. No rĩu gĩcagi ti Nyĩrĩ mũcarage Othaya. Na hĩndĩ ĩyo mũgũciarwo hihi mũrĩigana? Ndĩna brother akwa mũnene etagwo Dennis Kibe. Na rĩu rĩ ũnyinyi nĩ ũyũ waku na mwĩna Chiberi he marĩtwa we wahetwo tiga Katempa no arĩ na nicknames gũrĩa gĩcagi njĩtagwo Ben tondũ rĩtwa rĩakwa nĩ Benson andũ aingĩ manjĩtaga Ben tondũ na andũ a gĩcagi angĩ tũngĩcemania rĩ Ben kũhana atĩa ndiendaga gwĩtwo Ben ona rĩu ona kaba ũnjĩte Nderitu wa Kagũnda kana Nderitu. Ben ndũrĩendete mũno. It's so common. Right o tũgĩthiaga na mbere na nĩngũneo ngirathi hoka mũndũ nĩekũne ngirathi. Okay sawa. Rĩu Nyĩrĩ nĩ ũikarĩte gũga ũciarirwo na ũgaikara. Kuga kĩrĩ kuo thomeire mani. Rĩu koguo thutha wa mĩaka 5 rĩu mwacokire mũkĩrirokete gũthiĩ Nyĩrĩ kana nowe wathire? Thutha wa like 5 years rĩu aciari akwa rĩ mzee wakwa agĩtiga wĩra arutaga wĩra Thika. Ona mzee atiga wĩra andũ magĩcoka kũrĩa mzee agũgĩthiĩ. Tũgĩkurũrania ithuothe nginya Nyĩrĩ. So aciari akwa makĩrirokete tũgĩcoka gĩcagi. Village itũ ĩtagwo Kĩandũmba. Mũcarage nĩyo sub location, Cinga nĩyo ward, Othaya sub county na ndaigua nĩrathira. Excuse kanisaidia glass tulete glass tũrehagira njĩra. Rĩu rĩ ũgũthomera cukuru ũrĩkũ tondũ cukuru kwambĩrĩrio kũu Nyĩrĩ? Ndathomeire Mũcarage primary. Primary rĩkuo ndaingĩrire kindergarten na niĩ ndakĩrĩ mũgĩ rĩu ndathomire anga mĩeri 6 ngĩingĩra. Asanti. Ndathomire mĩeri 6 ngĩrũgio kĩrathi kĩu kĩngĩ. Aciari akwa nĩ makenaga mũno because niĩ ndirĩ mũndũ ũrĩa andũ arĩa maringagĩrĩrio gĩthomo. Haiya. Kuma ũrĩ mũnini. So indo iria ndahĩtũkaga mũno ndĩ primary rĩ Gĩthweri, Gĩthũngũ, CRE, Geography na Science. Icio nĩ ndahĩtũkaga mũno no mathabu ndarĩ average. Na rĩu secondary ũgũcoka ũthiĩ kũ? Secondary ndathire kũndũ gwĩtagwo gĩa Kanja Boys. Nĩkuo ndetirwo ndahĩtũkĩte na 351. Haiya kuma okay. Ĩrĩ cukuru ya gĩcagi gũtirĩ mũndũ ũtamenyire nona. Haya maica ma secondary mekuhana atĩa ũgũthiĩ wanjĩrwo ũgũthiĩ secondary? Maica ma secondary marĩ maritũ mũno tondũ nĩ ũkĩũĩ mũndũ umĩte day school ũgacoka ũgathiĩ boarding. You know kuna hiyo haso ya you are far from home umenyerete kuona andũ anyu wakora andũ angĩ ũtoĩ atĩ mũndũ ũngĩ gũprotect the brother yaku na most of the time rĩngĩ ona ndarĩ thukuru tondũ nake arĩ mũndũ wa mathako unaona. So ilikuwa challenge, kulikuwa na bullying but no, it's part of the system. Yeah. Secondary ũgũthomera o ĩmwe? Ndathomeire gĩa Kanja ngĩrĩkia form 4 afu ngĩcokera Mũcarage secondary. Warĩkia form 4 wacokerwo form 4? Na gĩtũmi kĩnene nĩkĩ? Na ndaigua ndarĩ mũndũ wa nyĩmbo. Na reke ngwĩre rwĩmbo nĩ rwĩtĩi. Ndũngĩtukania rwĩmbo na kĩndũ kĩngĩ. It's either wine kana wine. Ũrageria kuga atĩ? Ndageria kuga atĩrĩrĩ tũkĩhota kũnyitanĩria gĩthomo na kũina. So hĩndĩ ndacokerire ndambire gũtiga kũina. Koguo tuge kũina ona secondary nĩ ũkũina? Nĩ ndainaga. Primary nĩ ũkũina? Ndarekondete nginya nyĩmbo nginya na CD. Nĩ tu ndari ũhoro wa 2009. 2009. Na hĩndĩ ĩyo ũkĩrekondi CD wĩ form kĩ hihi secondary-inĩ? Ndarĩ form 3. Form 3. Na nĩ ũrauga ĩkũ affect results cia tondũ nĩ ni affect mbaya sana. Na naigua ngiuma na gũkũ kĩrĩa primary ndarĩ mũndũ chopi biũ. So no rĩu hagĩkinya handũ ngumo yakwa ndĩ secondary ya kũina ĩkĩ overtake preferences ciakwa cia gũthoma. So most of the time cukuru itũ nĩ yarĩ na keyboard. So most of the time twekoraga he karumu twathiaga kwĩrutĩra keyboard. Rĩu twathiaga gũthondekera nyĩmbo. Wacokera rĩ nĩ wahĩtũkire? Ũtigagĩkorwo ũragĩcokera ũrute wĩra wa Sorry nyeti. Okay, nĩ kĩũria kĩega. Ndacokera ndahĩtũkire na ngĩthiĩ kambĩ Kenyatta University. Na ngĩthomera warimũ. Rĩu ngĩrĩ mwarimũ wa professional. We professional? Yes. Gathabarĩ gaka? Ndĩna degree yakwa. Haiya. Degree in?
in Bachelor of Education Arts. Wanatuĩka mwarimũ handũ Katempa? Nĩ thomithĩtie mwaka ũmwe gũkĩrĩnyaga cukuru wĩtagwo Good Samaritan. Actually ndĩramakire mũno kuona rĩu arĩa ndathomithagia nĩ mabani makwa tondũ rĩu ngiuma kũu ndiarĩ mũini bado ndiatuĩkĩte mũndũ famous, I mean ndarĩ mũini no ndiatuĩkĩte famous. So fame yacoka gũka after nime left. Watigire gũthomithia nĩguo wambe ũthoma nĩguo ndĩkie tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩrathomithia ndiarĩkĩtie thukuru. Na rĩu njũrie rĩ tondũ nĩ tũraigua no aingĩra kambĩ na no ũrafocus na mathomo rĩ nĩ haha rĩu kwambĩrĩria kũinĩra professional. Ndĩ kambĩ ndĩ ndainaga. Wĩ kambĩ no inaga? Ti atĩ mathomo rĩu nĩ mangĩani affectire. Ndĩ kambĩ ndainaga ndomenya gĩthomo gĩa kambĩ nĩ freestyle. Gĩtirabatara concentration ĩyo nene mũno. Ningĩ nĩ gĩthũngũ. Tau nyĩmbo ona iria nyingĩ andũ mamenyire ciakwa iria ndainĩte rĩ mamenyire cia gĩthweri na ndainĩte ndĩ kambĩ. So kuna huyu boy alikuwa anapiga show poa sana anaitwa Julian ahora na live band mkaigua gũũkĩra. Ucio boy tigana nake. Huyo boy alifanya nipende live band. Yani ahora rap but ahora na live band. Na nikio gĩatũmire njĩke Kikuyu band. Yani ile muziki unaweza sing si kama Kikuyu lakini bado unaweza ipiga na live band. Na rĩu ini ũyũ waku tondũ wĩ campus na watũĩrwo na mĩaka ĩrĩ no akorwo rĩngĩ ũkĩrekondi kĩkĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwaku rĩu rũkumĩra rũrĩa deal breaker rũrĩa atĩ nĩ ũinĩte no rũrwanganĩrwo rũu nĩ rwa gũkĩria ngathĩ nĩ rwa gũkĩria. Nĩke ngũhe karũgano ga Kasenti. Kasenti rĩ Kasenti nĩwe warĩ producer wakwa at that moment. So Kasenti ndĩ kambĩ rĩ nĩ arĩ na mobile studio. Mobile studio nĩ kuga nĩ kanyamũ karathiĩ nĩ arathiĩ icagi-inĩ. So agĩũka gwitũ Thaya ndĩ long holiday kuma kambĩ. So twanyitana Kasenti rĩ nyĩmbo kũringana ũrĩa ahũrĩire ngĩigua nĩ ira-resonate na andũ ana gũkũ town mũno. So nĩ ndahotaga nginya gũ-perform na gũkũ rũgongo rĩ. Nĩ rũrĩkũ rĩu raumĩrire mwanyitana na Kasenti? Nĩ ahũrĩire nyĩmbo nyingĩ mũno no harĩ rũrĩa rwa stand out rwakorwo wa Gĩkũyũ ndainaga na Gĩthweri. Wainaga na Gĩthweri? Ndainaga na Gĩthweri man. Rwa Kawĩra no rwĩmbo rwa Kawĩra. Hiyo ngoma na nĩ kaũndũ gokire by the way si ati ni kitu nilikuwa nimepangia. Tondũ ni maũndũ makwa na ndibangaga. Ni kaũndũ wabangĩte? Aca. Hau na no igue ndagũrũka iguĩte rũcio rĩu nĩ ndacoka Gĩthweri-inĩ rĩngĩ. No anyita. So maũndũ makwa ndibangaga. So mũndũ gwĩtwo Kasenti akĩhũrĩra rwĩmbo rwa Kawĩra. Na ngĩrũkomera mũno. Haya, koguo na tuge nĩ gwĩtĩti kĩndũ. Haya, eno Chivas ready kwĩrire gũkũ nĩ mũciĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ wa biũ. Chivas rĩ nĩ mamenyaga rĩu ndĩ gũka haha. Rĩu ona thĩna mũnene rĩ nĩ ndona ndarahota ku multitask ĩno nĩ nyama. No tũgũgĩthiĩ na mbere. No tũgũgĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ atĩ rwĩmbo rũrũ rwa Kawĩra na ngĩrũkomereria biũ hakuhĩ mwaka mũgima. Inyuĩ mũgĩũka kũrũigua ũrĩa ndĩrarĩ na ruo mwaka mũgima. Itarĩ ndatũmĩra mũndũ. Ndathikagia ngiuga rwĩmbo rũu no rũthiĩ kweri. Ndarĩ na nganja na ruo tondũ no ndamenyete kũina nyĩmbo cia Gĩthweri. So ndarĩ na nganja na ruo. So what I did ngiuga atĩrĩrĩ haya endia kwĩra itanambia kũruta nyĩmbo nĩ ndekĩte atĩrĩrĩ itanambia kũruta nyĩmbo nĩ ndekĩte kaũndũ ya gwĩtwo gũthomithia mwaka mũgima. So mwaka ũcio mũgima rĩ ndirĩ mũrehe. Mwaka ũyũ mũgima ndũrĩ mũrĩhe? Ndirĩ mũrehe no mbeca icio nĩngũcoka ndĩhũ. Koguo waruta wĩra wa tũmwe. No mbeca ciakwa iria itiagaga. Icio ona itiagire nginya kwaga. Tondũ no nĩ passion itiagaga tondũ na tũmaruto kwa bado ndekaga. So ndĩkĩrathi rĩ ngĩhũrĩrwo kuma kũrĩa ndathomithia ngĩra atĩ mbeca iria twarĩ nacio ciaku twenda gũgũtũme cia mwaka ng'a. So ndatũmirwo mbeca icio nĩyo ndacuti ngĩhũra kanda ĩtagwo Patmo. Nĩ ngenaga mũno ngĩmagweta ũguo ndagweta Kasenti ndagweta Patmo. So ndĩragweta andũ arĩa ndaraicire nao andũ arĩa mateithĩkĩte nĩ ũndũ wa niĩ gũũkĩra ona niĩ nĩ ndeithĩkĩte oho
nĩ ũndũ wa niĩ gũkĩra mũndũ witũ Kasenti nĩho okĩrĩire mũndũ witũ Patuma nĩho okĩrĩire so nĩ ngenaga mũno ona ndakuona maũndũ manene njĩkĩte nĩ njugaga nona mũndũ fulani gwake nĩ kũrĩagwo nĩ ũndũ wakwa no mũndũ fulani gwake nĩ kũrĩagwo nĩ ũndũ wakwa so mũndũ witũ Patuma ngĩmũhũra ngĩmwĩra ndĩna mbeca cigana ona no tũhũre video akĩnjĩra ai rũciũ so the moment twashutire ngĩmũria atĩ by the way washutira mũndũ nĩ ũmũmaketaga Patuma akĩnjĩra no igwe kũhenia hendi akwĩra nĩ ũmaketaga no ndendaga kawĩra kau kamũre akĩnjĩra nĩ amaketaga na rĩu rĩ rwĩmbo rũrũ na nĩ gũtũkwĩra hanini tũrũigue ũkĩmeragia rwĩmbo rũu rwarehire impact ĩrĩkũ ũini-inĩ waku tondũ rĩu ũrauga nĩ rwamenyeka tuge nĩ ũragĩkĩra nyĩmbo icio YouTube hĩndĩ ĩyo tutirahota kwendia CD tutihotaga kwendia so ũngĩona mbeca kũringana na performance ciaku so ũngĩperformera andũ rwĩmbo rũmwe so rwĩmbo rũu rwarĩ platform rwathondekeire platform ya kũina nyĩmbo ingĩ nyingĩ njega koguo nĩ gacĩra rwathondekire ti atĩ nĩ umithio ũyũ tũngiuga mũnene nĩ wamenya andũ meciragia kaingĩ ngĩũria ũguo andũ meciragia atĩ mwaina rwĩmbo nĩ rwanyita rĩu nĩ mbia rwakũrehera pi aca rwĩmbo rũu nĩ rũgũgũteithĩrĩria na koti mbia rĩu gũkorwo ũkĩruta nyĩmbo ingĩ nĩ rwakũrĩire pati o yothe kĩrĩa rwaheire rĩ nĩ gũcemania na andũ ndacemanirie na andũ aingĩ mũno marĩ industry-inĩ andũ mandeithirie mũno akina Eric akina Wanjiko James akina DJ Smaz akina Jeff Kuria twacemanirie nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu na hĩndĩ ĩyo rĩ mũkĩina rĩ nĩ aini arĩkũ hĩndĩ ĩyo tũngiuga meyũkagĩrie tawe kana mũinaga hamwe Samido ona he collab twekire nake ya so hĩndĩ ĩyo nĩyo twathuraga Uhuru rita rĩa kerĩ rwĩmbo twekire nake rwa campaign sometimes back no icio tũtikĩaragia mũno twarĩkuwa na appreciate muziki yangu sana na mpaka wa sahi ngwĩciria I'm the only legend wĩ Gĩkũyũ-inĩ ũtainaga mũgithi nyĩmbo ciaku ndũngĩciĩta mũgithi na actually comment section-inĩ rĩ nĩ tuonete ona nĩ wega nĩ wagweta kĩũria nĩ tuuga he comment section ndĩronire ĩkiuga atĩrĩrĩ it's one of the best urban pop music yes oro cio nĩwama ĩyo nĩyo genre ĩrĩa kaũndũ na kau no rĩu nyĩmbo ciakwa ndĩciĩtaga Gĩkũyũ urban ndĩraina reggae ngamĩina na Gĩkũyũ ngaina hip hop ngamĩina na Gĩkũyũ ngaina dancehall ngamĩina na Gĩkũyũ so urban rĩu nĩ pop nĩ ũndũ tũngiuga wa kĩrĩu nĩ makinya ma kĩrĩu urban nĩ makinya ma kĩrĩu no wekĩra Gĩkũyũ rĩ gatuĩka Gĩkũyũ urban na hĩndĩ ĩyo rĩ ona mũkĩinaga na Samido tũkĩrĩaga rĩ gatagatĩ ka mathĩna marĩa mwageragĩra rĩngĩ ũkĩrekondi ũini-inĩ ũcio nĩ mathĩna ta marĩkũ mathĩna nĩ maingĩ tondũ na mathĩna ma ũini matithiraga thĩna wa mbere nĩ kũ marketing ndĩthiraga ona Samido thaa ici no ara market ona maũndũ mothe ona makĩanĩka ũguo makĩanĩka no marketing koguo marketing yarĩ gatagatĩ ka ũndũ ũrĩa problem warigwo atĩrĩ ũkahũra president fulani akauga Katempa no ĩndĩ we ũreciria nĩ ũĩkaine okay niĩ ona most of the time ndaruta rwĩmbo ndangĩtũmĩra mũndũ amanjũragia rwĩmbo rũu ũrarutire rĩ ingĩruo na atĩa nona waruta ndũtũmagĩra mũndũ na nĩ mũtugo waku mo tene ndwatũmagĩra mũndũ aca ĩndĩ akwĩra ndahũraga makanjũria Katempa no na ĩndo nĩ already kawĩra nĩ hindĩte no ti makinyĩire ũrĩa kwagĩrĩire so marketing at that moment yarĩ very hard gwĩka marketing o tũgĩthiaga na mbere ũkĩrutaga wĩra ũyũ wothe na mũkĩinaga na Samido rĩ ona ihinda rĩrĩa waroraga igũrũ kauga niĩ no nyende gũtuĩka to ngĩina nyĩmbo cia Gĩthweri rĩ ndarĩ inspired na kanda ĩtagwo Will Paul na boy ĩngĩ ĩtagwo Njagua ya gwitũ actually ona interview ciakwa nyingĩ ndĩtauga Njagua nĩ role model mũno okay kĩrĩa kĩa inspire harĩ we ona ti kũina mũno like what he has achieved as a person in the music nona Will Paul na rĩu mũinĩre wakwa mũno rĩ rĩu ũthiaga mĩena ĩyo rĩu ona ũngĩrora profile yakwa no ũkore tũkabica twahũrĩtwo nake tena tondũ ndarĩ fan wake mũno Will Paul rĩ nake Pose Njagua uga nĩ tũmaũndũ tũrĩekaga atĩ Will Paul nake nĩ wĩini kana nĩkĩ Will Paul nĩ wĩini that guy nĩ ndiũĩ I don't know you simply don't know
ona ndio tweka project cia Boomplay ndamerite manje oko no kuhoteke gĩtuĩke collab manjethere mũndũ ũcio ona hĩndĩ Joyce mekire na Bahati ndahoire mũno ngiuga kwa mũthenya ũmwe no twĩke rwĩmbo na Pose nĩ andũ mangĩtĩkia Kikuyamba nĩ kuuga atĩa no ĩkĩrie to another level to another gauge Kikuyamba nĩ genre ĩna potential mũno tondũ it cuts across mũndũ okorwo ndaigua Gĩkũyũ nĩ araigua flow tondũ flow ya nyĩmbo citũ nĩ tondũ ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rwa Baganda nĩ ũkũ dance na beats ona nĩ ũgũcinga along no ndũramenya nĩ kĩũra nĩ kĩũrauga tondũ beats ciko igũrũ na rĩu rĩ tondũ nĩ waruta kawĩra na hĩndĩ ĩyo nĩ wambia kwĩyaka na nĩ waruta hit song ingĩ nĩ irĩkũ taingĩ rĩngĩ ciarũmĩrĩire kawĩra iria ciakũhũrire boost hiti ciakwa itikĩrĩ nyingĩ mũno haya hena Maria kuma kawĩra tũkũingĩra Maria tatũhutĩrie rũu ngoro ndikwĩte atĩ ngoro ndikwĩte ndikahurũka itakuonete kana kanikora kora na kokora kana kanikora kora na kokora kana kanikora na kokora rodia kĩndũ ta kĩu rodia ũguo rĩu rĩ process yaku nĩ hit songs nĩ hit songs no twende kũmenya what is a hit song na process ya gũthondeka hit song wĩta mũini haya hit song ĩthondekagwo nĩ kĩndũ kĩmwe kĩndũ kĩa mbere message iko nĩ ra resonate na audience yaku kĩndũ gĩa kerĩ tune no gĩokorwo na your tune lazima usikue na bogus vitu bogus ni nini ate okiria gĩoka kĩongorekio kũina aya ndukaine tune ya wana lazima ukae chini ukama ume tune ni note lazima kuwe na sweet note na kuna zile notes resonate na kila mtu okay andũ amwe music nĩ mara understand nĩ atendete kwĩna note iria resonate kana andũ so kĩndũ gĩa kerĩ nĩ tune kĩndũ gĩa gatatũ nĩ beats ũguo ndauga ũhoro wa guitar gũthakĩrwo kĩ-inĩ fulani so I call beats nĩ iratwarana na tune yaku na ciugo nĩ ira resonate na andũ so nĩ kĩgĩkũgiria rwĩmbo rũhit mũini na kĩũria ũngĩthondeka hit song kana mũini mwega oiko wĩna talent wĩ mũini angĩkorwo wĩna talent wĩ mũini na no ũrute thauti ũkorwo ndũrĩ na talent ya wĩini aca koguo thauti ĩraumana na ũhoti ũcio tũreta the moment wĩna thauti njega ona maũndũ marĩa mangĩ mothe no ũhote gwĩka tondũ it's in terms of training ukitrain utakuwa sawa nĩ tũigua Katempa mũno makĩria nĩ ara specify genre ya rwĩmbo na aga specify maũndũ marĩa ĩkĩte no twende kũmenya atĩrĩrĩ ngũrani ya Katempa na aini aya angĩ makĩria sector-inĩ ya Gĩkũyũ aini aya ngũrani ya Katempa na aini aya me sector-inĩ ya ũini wa Gĩkũyũ ngũrani ĩyo nĩ kĩĩ ngũrani yakwa nĩ rĩrĩ niĩ ndĩ andũ arĩa divergent nĩndaga gũbuata kaũndũ karĩa andũ othe mekaga ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa biacara nako wambia kwendia cuma tondũ andũ othe marendia cuma hena possibility nene mũno biacara ĩyo ya cuma nĩ ĩrĩkinya andũ ĩgwe tondũ inyuothe marakĩendia cuma rĩ andũ marĩthie supply yanyu ĩkorwo ĩrĩ nene gũkĩra demand nĩona so niĩ ngorwo ndĩ divergent ni Kenya nilileta kwa industry ni create options aikorwo ndũrathikĩrĩria mũgithi ũrathikĩrĩria kĩ ũrathikĩrĩria urban you have an option no thikĩrĩria mũgithi kana thikĩrĩria urban koguo divergence yaku nĩyo yatũmire nginya wĩcirie na njĩra nguhĩ ũrageri kuga ndwĩkaga ũndũ tondũ andũ nĩ mareka aca wecia nĩ andũ igana manjĩte njine mũgithi na niĩ ndinaga tondũ ndenda gũtonga I do this because I have the passion in it. Ikĩreka rĩa kerĩ nĩ njũĩ rĩgũkorwo rĩna cama mũno tondũ nĩho tũkũmũrĩka ũcio no menya tũraria na Katempa mũini mwenyewe gũcoka rĩu gũthiĩ twĩta CEO guonie marima ndĩna ciũria ta igĩrĩ ndigĩte njũria kĩũria kĩa mbere no twende kũmenya atĩrĩrĩ ta rĩu tũgĩũka ũguo na bararĩ ona wĩ mũini ona kũrĩa mwena wa Facebook nĩ tuonire ngari ĩna mbica ngari ĩna mbica ithatũ ya Katempa hena ya Katempa hena ya Samido na hena mũndũ ũngĩ itararikana nĩ matatũ nĩ matatũ okay ũndũ ta ũcio he mũini to Katempa ũndũ ta ũcio he mũini gũkorwo nĩwona ngari handũ ĩna mbica yaku
no ngwĩre kĩndũ kĩmwe ũhoro wa mbica ĩyo no ikorwo mũtazamido ndonire ge kaũndũ kanene kana waitha kanjeni kana Josa gatutura tondũ rĩngĩ nĩ mamenyerete but unaona niĩ as an upcoming artist okay bado ndĩtaga upcoming because I have a genre to raise ndĩna genre niĩ kwanza rĩu ũmenya rĩu niĩ ndiko ngĩpush rwĩmbo rwakwa ngoragwo ngĩpush an entire industry genre ya ithikĩrĩrie genre ya Kikuyu band so harĩ harĩ niĩ harĩ we specific mbica kuonekana ĩkĩrĩtwo Mũrang'a tondũ yekĩrĩtwo Mũrang'a mbathi-inĩ nĩ kaũndũ kanene mũno harĩ niĩ it is a big achievement kwangu noguo koguo no wĩtare ta one of the pioneers urban Kikuyu. Yes, I'm the king. I'm the king, man. You're not only the pioneer. Sai sina competition. Sina competition. Wigwe ni urakora. Mundu ageragia ndi nĩ Irosh. Agicoka agĩkoma. Acio nĩ mageragia kidogo. Amũringi maina cover. Ni njikaga original. Okorwo nĩ nyinete cover igĩrĩ kana ithatũ. Njikaga original and people love my music and I'm happy. Na by the way nĩngũcokeria mafans makwa ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuni support. Mali nimefika si kwa sababu mtu fulani alinisaidia ati akanionyesha ama akaenda akanipost kwa page yake. Ni mafans wamenipenda tu venye tu niko. Waigo mundu agikuria wendeire muire tu amwendeire ki we uramuona ukona gutiri kindu ngimwendera but hena mundu huyo mtu kuna kitu aliona kwa huyo jamaa so there is something that my fans sees in me na kiu nikio gitumaga ona moja nyine mugithi I want to keep on doing whatever I do yeah no ndina ciuri igiri ciuri iria guikireka riri tungicieta off the hook tugikinyanagiri ikireka ria off the hook na gachumbari kega muno nĩ kega biũ ciuri ici rĩ kĩũria kĩa mbere rĩ na nĩkĩo gĩgũtũ connect turenda kũmenya atĩrĩrĩ gĩkundi-inĩ kĩa arata aku a ũini airĩtu arĩa ũĩ rĩngĩ ta atatũ kana ana ũguo airĩtu atatũ rĩ ta twĩre rĩngĩ atatũ arĩa nĩ aini na nĩ arata aku kuna Wanja Asali wa Macharia na Joyce wa mama harĩ acio atatũ rĩ nũ kawĩra those are my best friends. No hana gukora kawira. Jiwe ndo kawira. In terms of no hana gukora hana ugu. Orora kwiriria. No ga joy. Ni joy. Joy ni amukuhiriria. Aya, riu ri tugithiaga na mbere ri. Ndenda thabari itu ya guthii studio ikinyanire. Na ngurie kiuria giki ndugamite. Okirugamaga tugithiaga. Haha ri turauga ni mwacemania na andu atatu he kona mbaya andu mwacemania na mundu horo utangĩario muno amenya he andu mungicemania na mundu ndukendearie muno mwacemania na Gathenge Gathe wa Njeri wa Subu na Samido na ni handu utangĩenda horo ucio wario gatagatĩ ka andu acio atatu no urona kangĩthie arie na arute thiri Gathenge Gathenge uga ni Gathenge niki Gathenge ndumuwi Gathenge ni hana kwa Gathenge kana kwaria ndeto ciakwa Samido